Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV gakioka ukiri thayo imoko mweri agutware ngina gwi Karangũ wa Mũraya uria akirikitie kuhithuria agagikiuga ati ni akirikitie gugikorwo agithiete thibitari. Karangũ wa Mũraya agithiete thibitari niki? Karangũ wa Mũraya nigikiugite atiriri ati kuguru gwake ri ni gugikoretwo gukimugia muno na gukiri na ruo ruingi muno, na oho agikiuga atiriri ukiona nimekubali kwenda hospitali ujue hii mguu inasumbua, but no weapon formed against me shall prevail. Uguo ni kuga atiriri ati ungiona Karangũ wa Mũraya etikirite gukorwo agithie thibitari ni makuguru gwake ni kuragikorwo gukimugia. Oho Karangũ wa Mũraya nigikitie mbica thaka muno iria irakionania kairitu gake o hamwe na mutumia wake makimucocora kuguru niguo magikionekana ni gugikorwo gugitiga kuigua ruo. Oho macambiki a Karangũ wa Mũraya ni magithiete na mbere gugikorwo makimutumira ndumiriri ya kumwendithĩria kuhona kwa naihenya. Mundu ta Christine Mukiri agakimwira atiriri speed recovery gutire mugwe. Mundu ungi ugwitwo Jackie Karanja agakimwira speed recovery, na mundu ungi ugwitwo Rita Evans agakimwira quick recovery Mr Wonderful gutire mugwe. Oho mundu ungi witagwo Mary wa atiriri agakimwira healing is your portion Mr Wonderful in Jesus name. Acio ni macambiki a Karangũ wa Mũraya magithie na mbere gugikorwo makimutumira ndumiriri ya kumwendithĩria kuhona kwa naihenya. Ona ithuĩ kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugakiendithĩria Karangũ wa Mũraya kuhona kwa naihenya niguo agithie na mbere kuruta wĩra mwega agikoragwo akiruta ngina kahinda kangĩ. Guku ni kwa Kikuyu Star TV.